maundu mathie na mbere ati Ngai ni ukuririkana bururi uyu wa Kenya nitwa muno mwiroreri wa ya guru go ni makere gukoro idwe na mutambo akora ni mutambo na kore wakwa kyo ona ninge hakire ona okay ne gitwareria yo the ona de na brena alia otogi rolege mukire roli hana mo magazina ko haya
hana wena omenyo ya oge serikali yandikitwo magatheti-inĩ mbere ndaya reke ngũririkane ya thimũ ũcoke rĩu wanjĩrĩrie kũgunĩka nayo na njĩra ĩrĩa ũhetwo hau ũguo thĩinĩ wa Stahili app na Savio nĩ kukiuga atĩ ũracokia ciũria nini iria cikĩũrĩtio hau nĩ ciũria citakĩrĩ kodi nawe hau korwo atĩ nĩ ũkwa shopping those maũndũ maya maragũkinyĩra bũrũri-inĩ onekana hihi wakameme the Stahili app unekana kile uto gazeti ya People Daily, gazeti ya tukiriona gitio guko tukinya roshini roro twe hamwe na utire lero nguge James Kimani wako student leader bajira wira mwega ni kada njaga ngugithia muno ni ndageithia Kimani okay ni gara yes ni nda kuria utugeithanirie mweno koro no kuraya mũthenya wa kana na tukana na maũndũ make na mũthenya wa mazi tene tariki 10 oigeto moyo rapo oro turi twamoinira rimwe niho ndonire na kuna ye ndia kũrire ndĩ wa Gathĩka niĩ nĩ nyuĩte kari ya mwena wa handũ hetaga ukaingira na kuu handũ hetagwo Mũnanda ugathii ukahetũka cukuru yetagwo Sidai na hau mbere ugakora kanitha Ejudi rĩu nĩ twaki ile program inaga mũndũ nĩ endaga kũina kaũndũ no nginya njuge
thirikari na akarĩ yangire hĩndĩ yothe ya Kibaki. Alright. Icio makĩriri ũragia yathi Hague national holiday when waikuhane national holiday and you're looking forward to the president. Thirikari no nginya nyamu gazeti na noguo mutirathie muno nginya thaicio guo irario tuingire na tukwambirie na ngatheti ya People Daily. And Roma Kegaro president au kana o du ni wa bũrũri wa o ikorwo rwĩmbo rwa gũkorwo ya gũtigile wa mbere gũkorwo ari rogana rũrũ thĩinĩ kana atĩ kuma nyawe gwatĩra wĩ president ule watu wa huyo Jomo Kenyatta matada mamiro ginya na kenda eliria agurukire ona geta ukionania ati we ndagitungatire teacher up Moi ginyagia cigana na na atũrũri tamu ĩmwe thĩinĩ kĩũka Africa akorwo atĩ nĩ nora president thutha wa itena kuo no bũrũri wa Zambia ũyũ gakĩonekana tarĩ guo wendwo kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Kenya ta ũkũingĩra rekondi-inĩ ndũgwĩtwo Eston Reketu haha aritu ndo ngehota go predict ndirauga haha kaingĩ no kana no one time card determine people effect one time Kenya Samia no negi ku nagia mo 6 rĩu nĩ yahota nĩ makofanagia we have William Ruto darakoma kana region yetu ile ya
Kalonzo Musyoka nĩ kũrĩ kumwe na Berore mabangĩte ena Berore Northeastern who has the Goroke Amaketi ati riu muke mwitwo kando muthondeke authority riria githurano na Northeast cigithama cigithie no na thaa ici hau gabere cia coast ndari na ni agucia no ndari nayo same time Kenya ri nitwage have the koroma kiruta the wa Kalonzo como of titana muno regeria like tuge ni tutingihe wa United Opposition based that he very long term position leo ni utahena ni diplomat is a statesman for the entire world. Also need it might was Yohana Takuri so looking for that. I think he can ogwo rekeneto kuona tondu kwera rashe muno ugakora wanatembea you know goshi rora gore ko tukirora kodo gwita is it see ne deidana babu ino no amba no east no viaga kuya mubuge wako ave ne korwa getha no gimainie na kiroranio kia kana Afrika ikigea na moyo mawa kwa muhia okoletwo na yai thini motu kionekana go na njire mwe gena koragwo na aige mago ne kwa utugata kwina AI no and go ari kombinata to mako mogaro the WHO igana mo koro gatira ago kakionekana
no kugeithie afurire kana wanyoyo kiuria gya kana mutambo uyu no wihoko guku bururi wa Kenya na gitaro-ini kia Africa gikeyumiria haha meciria makuma aulirika nerigite kuruguria health strategy kugeria gukuria ina maundu haria tugaga twi cukuru only a full dozen tondu nginya igwitocha yuka wigi privacy